Muthia mwirori wa Inoro TV giathi kia nguha ni gutu tutigaritie mathaa oro 11 nigetha tukorwo tukiingira thiini wa githurano kinini kiria kihaririirio icigo 24 haria ahuraniri a ituro ici magokorwo makihuranira ituro itiganite imwe cia ciari gituruo gia Senate, gituruo kia MCA oro ndomwe na gituruo kia mubunge. Aikari a icigo icio 24 methagathagarite na makehariria nigetha makanyita itemi muthenya wa rucio. No mbere ndaya murori wa Inoro TV njitikiria kumenyithie mamwe ma maria tukuhaririirie muthenya wa umuthi. Maria tukuhaririirie Inoro hwaini. IEBC kuinikiriria mehariririe maithurano nini iria irariirio rucio. The Commission still has the mechanisms to take action against any reported electoral malpractice. Kamiti ya ithurano na mihaka kwiranira igatabania ithurano iri na uma na waragania. Nokogwe tugakorwo tumetererete nigetha tuone kana 2027 wakorwo giki kiamba ya election wakimacinde tumenye wana 2027 tugakorwo twina thina. Ngwataniro ya makanitha kuga ni irimaga ateti meke kigongona-ini aria mambagia kambeni oro mathurwo. That Kenya's wealth is not missing, it's actually being siphoned by the people in power. Na riboti kuonania no andu 125 niyo makuite gicunjĩ kia 78 kio toka wa bururi. Togeni ni giguthomera mohoro titagwo wakarura wanyutu nake muteithiriria na njira ya cieko ni Stanley Kenyanjui. Na tukiambiriria ni ati riri ithurano nini mena itiganite guku bururi-ini ciirigirirwo gutabanio muthenya wa rucio. Commission ya ithurano na mihaka IEBC ni iranire ati mehariririe maithurano ici ni marekereirie guku ikiuria aikia akura ukiayumiria na njira nene. IEBC iranire gwatabania ithurano iri na uma na waragania. Dr. Francis Garuya aratariria. Kenya miene tiganite guku bururi-ini magitanya kuroka gucuka miti muthenya wa rucio. Commission ya ithurano na mihaka IEBC ni iraniire ati mehariria ma mihang'o ino ni marekereire na kuna ati ugiteri wa gikiro kia iguru ni mwikirire. Akiaria ari mihang'o-ini ya guthurima mehariria maya mwena wa Kasipul, muikariri giti wa IEBC Erastus Edung augite ati ni maratanya namba nene ya aikia akura kwiyumiria na kumerera ati ni matashoketie makinya magutigirira ati kuri na ugiteri wa kuigana. We hope that the citizens will come out in large numbers because there's nothing to fear. The place will be peaceful. We expect them to come and vote. And so we expect the turnout to be very high. Oho no arutete mikana kuri aria mekunyitikana makiuna watho wa ithurano akiuga ni megutacukirio ikinya rihio ria kiwatho. The commission still has the mechanisms to take action against any reported electoral malpractice. The Elections Code of Conduct Enforcement Committee is in place and it will remain active until we complete the elections and until the candidates who win successfully are sworn in. No oritie aria makaga kuiganira na maumirira ma ithurano ici kurumirira makinya ma watho makigeria kuheana mateta mao ende tigucugira ngui. And the mechanism within which you can approach that committee is when you have a complaint, don't complain on social media, don't complain in other media, don't lament in your house and expect IBC to take action. Oreti aria magakorwo makinyita itemi ceceni-ini cia gutarira kura gwithema na maundu maria mangithararia mihang'o eno. We expect decorum, we expect decency, we expect respect. They have to respect that space because it's a gazetted space, it's a protected space. So we don't expect anybody to show up with goons or with truckloads of supporters with the objective of coming to disrupt the tallying process. Gerifotera Inoro TV
Getago Francis Garoya. Minister wa Ugitiri Kipchumba Murkomen ni arutire mukana mururu kuri aria mabangite njama ya guthararia mihango ya githurano na njira o yothe muthi wa ruciu. Aigete gutire mundu ugetikire guikara ceceni-ini ya gwikiria kura o tiga aria metikiritio ni IEBC guku akiuria andu makeyumiria gucuka miti matari na wagagu amugitiri ni mugacirithie. Jenga wa Wambui no tuhariririe riboti ino. Akiaria ari gicigo kia ubunge gia Kasipul County ya Homa Bay, Minister wa Ugitiri Kipchumba Murkomen ni arutite mukana mururu kuri aria kurerikana matwarite imwana guthararia mihango ya githurano kuria kwina ithurano, akiuga maafitha a borithi meceba. The transporters, anybody who owns a probox or a motor vehicle or a matatu, or which is going to be hired to ferry goons. Apart from arresting the goons and arresting the planners and financiers, we will also arrest the transporters. Oretie muingi ndukaingirie guoya ukaga kwiyumiria guthurana, akiuga ugitiri wa kuigana wikuo ceceni ciothe cia gwikiria kura. Therefore, I want to ask women, persons with disabilities, the old, who are fearing that they will not come to vote because they will be attacked by goons, that we have put in place proper security measures. Oretie aria makeyumiria guthurana macuka miti makainuka meterere maumirira mari mucii, akiongerera ati gutiri ugetikirio guikara ceceni cia guikiria kura, ati ni kura araikaria o tiga aria etikirie ni IEBC. Once you vote, go home. There is no business that you are protecting any vote. We will not allow loitering around polling stations in the name of protecting votes or canvassing. Once you finish with your vote, go home, wait for the results. Oho, ni atariirie kiria giathire na mbere mwena wa Narok, kuria mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua na batoni yake meriga kugirio gutabania mucemanio. We were protecting them against the violent confrontation what was going to ensue because of this very same issue that I've told you, that some people were mobilizing young people to engage in acts of violence so that then they can blame in the police service. At least we are happy that someone is blaming us at the comfort of his house, peacefully, no injuries, no death. It would have been a different story if we had allowed the situation to proceed and people die. Gerifota Rinoro TV, jitago Jenga wa Wambui. Governor wa Trans Nzoia George Natembea na muruna we senator wa Kakamega Boni Halwale ni makomithitie thirikari ni kiria maigite ni kwehererio ugitiri wao hatari notithi thikoni nitu thutha wa ngahiha gutumuka mwena wa Kabuchai hindi ya kampeni cia ithurano nini wadi-ini cia Chwele na Kabuchai county ya Bungoma. Eri aya maigite thirikari emehereirie ugitiri ari ta njira ya kumahahithia. Indi minister wa ugitiri Kipchumba Murkomen aigite borithi aria makuruhanire ngahiha-ini ici no atongoria na nimegutacukirio makinya ma kiwatho. Murikito wa mohoro maina wa kihara ni otuhariririe riboti ino. Ni polisi ama kurumirira ngahiha iria ciriga gutumuka tariki 22 mwena wa Kabuchai wadi-ini ya Chwele county ya Bungoma. Yani bunduki. Iria ciacungireirie muthabara wa ngari cia gavana Natembea gutharikirwo ni nyanake itoikaine. Riu ugitiri wa gavana Natembea na senator wa Kakamega Boni Halwale ni weheretio hatari notithi. Natembea akiuga huyu ni mubango wa thirikari wa kumakiria no edi matigwitikira gukirio kiuteti. Kuringana na minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen, ugitiri wa area ya weheretio kurumirira nduthukio ya rithathi ni maafitha a borithi aria meheretio ni ruhonge rwa borithi niguo kuheana gitumi gia kurathukia rithathi kuri mucemanio wa muingi. Any security measure taken by the National Police Service is, as I say, to avoid a crisis. If a police officer attached to VIP is walking and working with goons, what is the best thing to do is to first of all get them away from this crowd of goons so that we can be able to deal with the goons
decisively. Oho Murkomen atarĩirie atĩ amwe ya maabitha a borithi arĩa meheretio marakuruhanio na atongoria aya harĩ gũthoga thayũ wa mũingĩ na ona ũthuthuria warĩka makwĩrwo makinya ma kĩwatho manyitwo na mahĩtia. And I want to warn all police officers, including those attached to VIPs, that the fact that you have been attached to a certain VIP does not make you part and parcel of his campaign, part and parcel of his ideologies, part and parcel of his criminal plans. You need to know that at any one time you remain an officer of the National Police Service. Natembea na ũrĩa ũratongoria kambĩini cia mũng'ethanĩro gĩcigo gĩkĩ augĩte thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra maabitha a borithi ũru wa kũhũthĩra hinya mũkĩru kũrĩ mũingĩ. Handũ-inĩ ha Inoro TV njĩtagwo Maina wa Kĩhara. Kũgĩna kuo kanjũ ya makanitha bũrũri-inĩ NCCK rũhonge rwa gĩtarũ kĩa Mount Kenya yugĩte maitho mothe ma a Kenya maigĩrĩire IEBC ratiri-inĩ kuona kana nĩ magatabania ithurano irĩ na ũma na waragania. Na ta ũrĩa Thũri wa Mbogo aratarĩria maigĩte mbica ĩrĩa magacũra hĩndĩ na thutha wa ithurano nĩ ĩkaiga kana nĩ makehokerwo nĩ a Kenya thĩinĩ wa gĩthurano ciũkĩte kana ca. Ithurano nini cia ubunge, seneta na wadi itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ igĩtanywo kũhanĩka mũthĩ wa rũciũ. Kanjũ ya makanitha NCCK yugĩte gĩkĩ nĩkĩo kĩgeranio a Kenya mahete kamĩtĩ gĩthurano nĩguo kuona kana no ihote gũtabania ithurano irĩ na waragania na ũma. Gĩthurano gĩkĩ gĩtarĩ na ungumania nĩgetha mũndũ ũrĩa ũkavota avote fairly na koguo tugakorwo tumetererete nigetha tuone kana 2027 wakorwo gĩkĩ kĩamba ya election wakĩmacinde tumenywa na 2027 tugakorwo twĩna thĩna. Koguo aba tumaigĩrĩrĩte kamũtego. Koguo rũciũ nĩrĩo tukona kana nĩ maravota kana matiravota. Makĩaria na andĩki a mohoro thutha wa kũrĩkia mũcemanio wa ndukũ igĩrĩ, atongoria aya kuma kaunti 6 cia Kĩrĩma makĩũria mũingĩ icigo-inĩ iria iratabanio ithurano kũiga thayũ. No ningĩ ona noguo tũrakiuga atĩ ona citizen kana arĩa magakorwo magĩikara thĩinĩ wa gũthurana reke metĩkĩre maũndũ marĩa mothe makoneka rũciũ kana mũthenya ũrĩa gũgathuranwo makorwo makimetĩkĩra gũtarĩ bara nĩ tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ na gũtirĩ kũndũ tũgũthiĩ. Andũ a Central nĩ tũrarora mbere north mũno gũkĩra kũndũ kũrĩa kũngĩ. Koguo mũthenya wa rũciũ turenda IEBC ĩgatũhe mũhotani na mũhotani gũtakũgĩa ngũĩ atĩ niwe washinda na makorwo makĩhe gĩtĩo uge wa raia. Oho makĩũria IEBC kwera ateti arĩa maratabania kambĩini cia tene makinya mahiũ ma kĩwatho kũrĩa maugĩte gũtirĩ mũteti marĩtĩkagĩria kwarĩria kĩgongona-inĩ kuona mariganĩirwo nĩ wĩra ũrĩa mathurĩirwo na handũ-inĩ hake marariũnga bũrũri-inĩ na ũteti ũtarĩ na kĩguni. Turenda kuga nĩ matherithie andũ arĩa maina hate speech na arĩa maina incitement kana kũvingĩrĩria andũ meke maũndũ marĩa mengi. Na kuo nĩ turenda kũria IEBC mũndũ guothe ũngĩambĩrĩria kũthiĩ kwaria ciugo iria itagĩrĩkĩte kana cia gũtũma andũ mamenana nĩ ocerwe ikinyo rĩrĩ rĩagĩrĩru nĩgetha wana director of public prosecutions etikire gwa sound ucio na njira ya nevenya muno. Hamwe na ũguo makĩũria honge cia ũgitĩri gũtigĩrĩra nĩ ciaiga ũgitĩri wa kũigana hĩndĩ ya ithurano ici nĩguo kũgiria ũitĩki wa thakame. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ njĩta Thũri wa Mbogo. Nĩ ngatho mũno makĩria Thũri wa Mbogo na ndagĩka-inĩ no ndĩrakorwo ngĩmenyithio nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũrĩa mwena wa Kasipula nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria na ũmwe witũ mwena ũcio Gatete akorwo agĩtwĩra ithurano meharĩrie mathiĩte atĩa. Ririkana mwĩroreri ithurano nini cirakorwo cigĩkwo mwena ũcio thutha wa mũmbunge wa mwena ũcio ũrĩa woĩkaine ta Charles Ogondo Were gũkorwo akuĩte na nĩkĩo ithurano cigũkorwo cigĩkwo mwena ũcio kũrĩa kwĩna ahũranĩri oro 10 na amwe arĩa ahũranĩri arĩa maronekana ta mekĩrĩirwo mũno nĩ mũhũranĩri ũĩkaine ta mũhũranĩri ahũranĩri 10 nĩo me hau na ndagĩka-inĩ no director wakwa arakorwo akĩnjĩra ĩmwe kwa ĩmwe ngoro ngĩkĩria mũndũ gwĩtwo Gatete angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra wega na iwapo ya kwamba unanipata vyema kaza kutueleza vile hali ilivyo ũtwĩre ũrĩa gũikaire maũndũ maikaire atĩa kũrĩa mwena wa Kasipul. Gatete Njoroge. Thengio mũno twĩ gũkũ mwena wa Kasipul nĩkuo Homa Bay County haha ndĩ thukuru wa anake wa Agorosare gũkũ nĩkuo Tallying Center nĩkuo gũgatangathwo ũrĩa ũkahotana gĩthurano gĩkĩ kĩa mũmbunge wa gũkũ Kasipul
Roshine ni kuma na mucemanio munene muno wa anene munene minister wa ugitiri Kipchumba Murkomen maguko na munene wa IEBC niwe wetagwo Erastus Edung etekone mauma na mucemanio na anene a borithi na ne maririria ohoro wa ugitiri wa kundu guku na ne makiuga kwina ugitiri wa kuigana tondu kwina ripoti ciuma hau ripoti cia kwina andu ripoti cia kuonania ati no gukorwo na maundu ma ngucanio hanini no Murkomen ni oka guku na ni akiuga thirikari ni hariirie wega nigetha ohoro uria ugathie na mbere guku aikaria guku ni makayumiria na mathie kuria gwa kuhurira kura mahure kura na ni gugakorwo na thigari ya kuigana nturerirwo kwina thigari magana kenda aria magakorwo guku make sure maundu mothe me sawa ona guku turi kwina thigari aingi muno guku turaikara nitona maabitha a GSU aria me guku na nio maragitira mwena uyu na rucio ni gugakorwo na maundu maingi marahanika guku tondu warikia kuhura kura kuria kwa polling station na kura icio cia tarwo na makamenya no wina kura nyingi maabitha acio a IEBC na nio presiding officer na deputy presiding officer magoka guku kurehe indo icio na nituona mathaa ma thaa 8 mathaa ma thaa 9 thaa 10 hau abitha acio aria ni presiding officers na deputy presiding officers ni mauma haha hamwe na thigari na ni mahaica bathi mena indo ciothe cia maundu mauma ma githurano giki na ni mauma haha na ni mathie kuria andu aguku magathie guikia kura ciao rucini twi guku na ni turahafuatirira uhoro uyu muno turamenya rucini twokira githaa kia thaa 12 cia rucini ni hindi yo niguo aikaria guku Kasipul makajia kuhura kura ciao nigetha mathuri uria ugatwika mubunge wao turaririe na munene wa guku wa IEBC niwe returning officer na ni aratwirire uria maundu mangithie wega rucio mathaa ma kuma thaa 5 cia utuku nginya thaa 6 cia utuku ntukakorwo twamenya no ugutwika mubunge wa guku nginya mwaka wa 2027 riu twi guku ni turafuatirira maundu na kwina thayo kuma hindi iria tukire guku muthenya wa Monday gutikoretwo na gucanio kana bara nituthiete kundu guothe guku tukiroraga uria matura ma guku mahuana na nituonete kwina thayo na andu othe me sawa na ona ikaria guku ni marauga kiria marenda muno ni githurano kia thayo na me tayari rucio gukira tene nigetha mathie round na mahote guthie na guthura mundu uria mekwenda akorwo niwe uramarugamirira na uguo wauga kwina andu 10 aria marenda giturua giki kia Kasipul na kwina kuma different parties na rucio tugakorwo hau torore uria maundu meguthie tukamenya kuria makahurira kura na nitukera aroriri itu uria maundu makahuana guku Kasipul rucio ngatho muno makiria Gatete Njoroge wi ku mwena wa Kasipul nigetha gutigira ati maundu mothe ni urakorwo ugituminyithia imwe kwa imwe na toguo akorwo akiuga ni ati ahuraniri a gituro kia ubunge mwena ucio magakorwo mari 10 kana ria mahitukitwe ni IEBC ni 10 omwe wao tukebina mundu gwitwo Okelo JC Samson wa Democratic National Alliance twina mundu gwitwo Aoko Auma uri urakorwo ukihurira akiruira giti kiu na tigiti wa independent twina mundu gwitwo Aroko Philip na Nation onake arakorwo agetha giturwa kiu na independent turi na mundu ogwetwo Robert Mani tuna mundu ogwetwo Isaac Kiche onake no umwe wa ahuraniri aria marakorwo magetha giturwa kiu kia mubunge na gurikani giturwa kiu giatigirwo theri thutha wa mubunge waku gukorwo agikua turi na ahuraniri angi atano hamwe nao ni mundu ogwetwo Auma Robert Auko Omondi Collins Okeyo tuna mundu ogwetwo Ismail Omondi Ogondo Were odumu na mundu ogwetwo Tiende Sam Okoth acio ni amwe aria marakorwo makirwira giturwa kiu kia mubunge kure mwena wa Kasipul na andiki itu a mohoro othe meceba nigetha gututigira ni matumenyithia imwe kwa imwe maundu maria magukorwo makihanika kumagia muthenya wa umuthi nginyagia muthenya wa rucio nginyagia githurano gikorwo gigithira ndagika-ini ino ndirakorwo ngimenyithio twambe tuikirie ni tugucoka tucokererie na mohoro mangi maingi na koguo tugathi kuraya
Njĩtagwo Jane Wambui wa Ngetho. Nĩ ngũcokeria Inoro ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtambia ũhoro wa andũ kũmenya ihoto ciao. Mũndũ agĩrĩirwo gũtuĩka kũnorwo o ũguo tũnoragwo nĩ Inoro thĩinĩ wa menya kĩhoto gĩaku. Happy 10th anniversary Inoro TV. Angel, open this gate. Landlord, my uncle is not around. Are you sure? Yes, he just told me. Viusasa brings you Emanuela. Manela. Ha! Ordinary papi cannot prepare. Hey! There's never a dull moment around Emanuela. Uncle Rano. Why? Catch this rib-cracking comedy only on Viusasa. Emanuela! There's so much entertainment on Viusasa. Now, wow. Nenda premium weno, nenda premium original. Waneno premium ye sawa. Kura mona ni kigege, nenda premium original na ni akavagara. Nina premium yengi. Raha premium kavagara, neo premium original. Aterere, haya premium mwele kuweda premium original na ni akavagara. Shushu sichukue ingine kama si akavagara. Ugu niguo hokaga, ugiaga gukorwo na premium original. Wedega premium original na ni akavagara. Ogodole na premium original, jokalia pesa siako. Nindi na premium yengi. Mabujeria mamenye. Premium original neno ya kavagara ne angano ni yenu. Raha premium kavagara, kwa raha ya familia. Organics, maguta maria matheretie makiri ma ngothi kumana na thundo, munyegerera, dark spot, ona mathina mange ma njuĩrĩ ta kwaga gũkũra, rĩu nĩ makinyĩte Mwea Kirinyaga County, MTC Building First Floor, kũng'ethera Nice Digital City, nakuo Eldoret nĩ Quickmart First Floor. Cera duka-inĩ ici kana ũhũre thimũ. Nairobi marĩ o Spa Mall, First Floor Shop F12, na Naikuru nĩ Baraka Plaza First Floor, Shop F2. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ 0769507696 kana 0740157504. Fetch Organics, ukatũthondeke ngothi. Muriega, njĩtagwo Peter Gichuki, Chairman Top Carers Kenya. Nĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. We love to share our cultures, and the one thing that unites us all, that celebrates precious moments, we all know, the more the merrier, nurtures our Kenyan spirit, welcomes, and even inspires. Our language does all of this and more. The more the milk, the better the chai. Chai kweli ina Brookside Dairy Best. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Gweraga wona waigwa wa masaria
ukamenya ni mwago na maigwa mwago ukamenya ti kungi ni kwa Inoro TV tuthembaniirie andu amwe ba tugakorwo kwanyu mweri 28 tukite gukungwira miaka 10 ya umemerekia ni inywe muraugire tuke kwanyu ni Friday no Quiv Sound Station Lounge ateko Quiv Sound Station Lounge ndu wa rosio ngakurehera Mike Muremi ale soba junior ugangwe iguogerere ginya wacuka wa mucedo ni joy wa macaria ngakora kuo na nindi gagikorwo kuo ni undu wa mutukanio mwaki gitogo DJ Mark George Msapri and of course MC Jonato Gekonyore top shot koko ni Quiv Sound Station igura kendo kuda tukenda miaka 10 wewe moya kurathime see you then wacha ilie baba leto shamanie aririkana kore adonire mwodo wakwa Nduginderie njega guthiwira mukurungia ndungimuteithia mawira guku ndi mwega uma hau na ndamugeithia na njire thayo riu tingiumagare gugitinda guku na ndina mawira maingi na ndina cuguri nyingi ona we ngai nikora kirira ucio ni murata waku ukimwaragiriria ukithomagira mbere yake umenye onake na wagie ciaku na wina matiko kuigera muigera ikimugira niki no nie gwitigirite ta ngaragu we FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Atongoria a mũng'ethanĩro nĩ morotete kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC makiuga kũrĩ na mũbango wa thirikari wa kũiya kura ithurano-inĩ nini iria igatabanio mũthĩ wa rũciũ. Matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka na mũtongoria wa kĩama kĩa DAP-K Eugene Wamalwa maigĩte makĩria ma kura 30,000 nĩ cibangĩtwo gũkahithanio. Morĩtie IEBC kwĩhanda kũrũmĩrĩra kĩhoto na njĩra ya gũtabania ithurano cina uma na waragania. Andũ aitũ nĩ marĩirio na andũ aitũ wega ao matiendagĩrio guoya. Andũ aitũ nĩ moĩ haki yao na gũtirĩ mũndũ ũngĩmatunya haki yao. Onacio mena Narok marageregeria kwenderio guoya nĩ gavana andũ a nyũmba ĩno itũ atĩ matigũikia kura tondũ nĩ moĩkaine matingĩkĩria mũndũ wa thirikari matigetigĩre ona hĩndĩ ya nti mama mendagĩrio guoya no maikagia. Ithuĩ tũtirĩ andũ a kwenderio guoya, tũtiũĩ guoya tĩtakĩ, koguo andũ maumĩre maikia kura ciao na onako kĩama gitũ no kĩbangĩte andũ a gũteithĩrĩria andũ aitũ na kuhakikisha atĩ matirenderio guoya na andũ nĩ maragĩa nafasi ya gũthiĩ gũikia kura. So siku ya leo tunataka tuambie tume hii, mtihani huu msiopita mjue ya kwamba tayari mtakuwa umeanguka. Kama ni mock exam, this is a litmus test kwa tume hii. It's also important to know that no certificate, and we want IBC to prove us wrong, no certificate of inspection and receipt has been received. So we are aware that this has been a quiet thing. Na tukiingira riboti-inĩ ĩngĩ nĩ atĩ andũ 125 nĩo makuĩte gĩcunjĩ kĩa 78 harĩ igana kĩa ũtonga wa bũrũri. Nao Akenya milioni 42.3 magacoka magakua gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana kĩa ũtonga wa bũrũri. O nĩ kũringana na riboti ya gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Oxfam kĩrĩa kiugĩte andũ arĩa marĩ atongu no gũthiĩ na mbere marathiĩ na mbere na kuongerera ũtonga, nao athĩni magakorwo makĩgũmĩrwo nĩ ũkĩa, ũndũ ũrĩa ũrehete mwatũka mũnene thĩinĩ wa bũrũri. Dan Chege nĩwe tũharĩrĩria riboti ĩno.
Bũrũri wa Kenya wĩigĩtwo namba 16 thĩ ng'ima harĩ mabũrũri marĩa marĩ na mwatũka mũnene gatagatĩ ka itonga na athĩni. Ũũ nĩ kũringana na riboti ya rũhonge rũtarĩ rwa gĩthirikari rwa Oxfam ĩrĩa yonanĩtie atĩ Akenya gĩcunjĩ kĩa 1% nĩo makuĩte ũtonga wa bũrũri. Riboti ino yonanĩtie atĩ ona thengia wa bũrũri kuonekana ta ũrakũra gwa kahinda ka mĩaka 10 mĩthiru, namba nene ya Akenya marĩ na ũkĩa mũingĩ gũkĩra ũrĩa marĩ naguo mĩaka 10 mĩthiru gũkĩringithanio na arĩa anini magĩte ũtonga mũingĩ. Kenya is getting wealthier, but its people are getting poorer, and that is not a natural disaster, it's a product of choices. We have 125 people who have amassed so much wealth, more than almost 43 million people in the country. Ithimi iria cionanĩtie kwaga gũkorwo na ũigananu nĩ ta rũhonge-inĩ rwa gĩthomo, motungata-inĩ ma ũgima wa mwĩrĩ na thĩinĩ wa ũheani wa motungata ma thirikari kũrĩ mũingĩ, kũrĩa riboti ino yonanĩtie atĩ Akenya kwamũkĩra motungata maya nĩ thĩna mũnene na makĩria ũkĩgũmĩra arĩa matarĩ na ũhoti. Ciana iria ciumĩte kũrĩa kũrĩ na ũtonga mamũkagĩra gĩthomo kĩa goro na kĩa igũrũ makĩria rĩrĩa cia arĩa marĩ kĩrathi gĩa thĩ mararemwo nĩ kũingĩra yunivasĩtĩ nĩ ũndũ wa gũthondekwo kwa mawatho matarĩ magĩrĩru megiĩ mũrĩhĩre wa gĩthomo. The focus of this report was on public services, and the public services we focused on were very deliberate. It was health, it was education and social protection. Kwaga gũthingatithia mawatho marĩa magĩrĩire, thirikari kuoya ngombo na kwaga kũrutithia mbeca icio wĩra ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ kũruta, hamwe na kũgathĩka magoti marĩa marathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria Mũkenya nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maratũma ũtiganu ũyũ wa ũtonga ũthiĩ na mbere na kuongerereka. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ akomithĩtie ciĩko cia thirikari cia kuga nĩ ĩkuongerera marĩhi ma thukuru cia sekondari na mũigana wa ciringi 9,000, akiuga ĩno nĩ njĩra ya kwaga ũiganania harĩ Akenya. It is unacceptable that the government sent a circular to our day secondary school principals wanting to add school fees by 9,000 shillings from January. Nyoro nĩ akomithĩtie mũkombere wa mbeca wa thirikari, akiuga mũrigo ũyũ ũcokaga kũgũmĩra Mũkenya wa kawaida rĩrĩa agathĩkĩrwo magoti. Kenya is borrowing 3.5 billion every day, is borrowing 1.25 trillion every year. That is the money President Kibaki borrowed in 10 years. But everything you see with your eyes is not part of that borrowing. The Nairobi-Nakuru expansion is not part of that debt. That is your money that you contribute to NSSF. That the government has forced NSSF to invest that money, then they'll collect their money using toll. So we need to ask government, the money you raise through infrastructure board, where is the money going to? Ona kũrĩ na ũguo, riboti ino nĩ ĩcokete ĩkaheana mendekithia marĩa yugĩte mangĩrũmĩrĩrwo na mathingatwo wega, mathĩna ma ũigananu harĩ Akenya ndũngĩkorwo ho. Mendekithia macio nĩ ta gũtigĩrĩra arĩa marĩ na ũtonga nĩ marĩha magoti kũringana na ũtonga wao, thirikari gũthondeka mawĩra ma bata kũrĩ Akenya, gũkinyĩria Akenya motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ hatarĩ kũmahinyĩrĩria, hamwe na kũiga matanya marĩa thirikari ĩngĩhota kũrutithia wĩra. We can choose progressive taxation that makes the wealthy pay their fair share. We can choose universal, well-funded public education. We can choose a healthcare system financed through general taxation and not through exclusionary premiums. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Dan Shege. Riboti yo ya Dan Shege nĩ yakĩhana kũmakania atĩ andũ 125 nĩo makuĩte 78% ya ũtonga witũ wa bũrũri. Ngai ũrĩa atĩrĩrĩ, niĩ nawe rĩ, twĩha twamĩtikirie nĩ tũracokereria. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 2045. Wigo, your trusted ride.
precision begins with a clear map. The SPECT CT scan at RFH Cancer Center shows both structure and activity, guiding accurate treatment from bone scans and thyroid therapy to advanced options like lutetium for prostate cancer. It's clarity that leads to smarter decisions and better outcomes. RFH Cancer Center, perfectly mapping your recovery. We, kimwana, higura guku nyumba ni yakwa na ndurihite rent kana ukagura gwaku kwa Waraka Homes. Ati burotiko kwa Waraka Homes ona guku uraikara nio manyendeirie. No uri wiganire guku. Ukanga kuonia handu ungigura hatuike haku. Kondo tikungi ni guku kwa Waraka Homes na mugunda niguo yo turugamite guku Thika Kirima Mbogo kuria turakwenderia buroti ya 50 by 100 na 345,000 only. Na cio title necio ici. Tuhurire thimo 0795 999 444 o ringi 0795 999 444 kana tucerere Ruiru Kamakis Naivas Building second floor. Waraka Homes wigwatire handu ngita haku. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Scroll, stream, post, and play endlessly. It's your time for unlimited fun. Because when you have the happy hour bundle, you can do kila kitu. This is huge. At only 19 bob for 1 hour or 45 bob for 3 hours. All you have to do is download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Haya, Bragia, ira tore na andu a Fahari Homes na maranjira ngure ni wekire wega ni kumatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athie site visit kithioko. Ni kama mogakwa na maranjira ati nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti nya na racigura cie nuthu eka. Kai, ateke, kai ucio ni umira Wow, na we nama. Haya, reke huria director wa Fahari Homes thimo wiigwe. Haya, nyina akambori nyuma moto mari. Okire na akire broti kadhaa na ile kore ya kibioko. Na by the way nacio digaru. Na ikire hakuina barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the way sina nginya title. Hora thimo 0704 000 Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamakis third floor T7. Mwazeni wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Kujerete ati nie nawe no tunyitanire na tutigirire kihiko gya Safi ni gyathira beta njira no tuhote gwika ugu ndeka ugo gicoka ugiuko kinjira ti mundu mwega tiramenya niki kirathi na mbere nyumba ino andu marenda gutwira aria angi matua riu kinderie njega guthiwira mukurungia ndungimuteithia mawira guku ndi mwega uma hau na ndamugeithia na njira thayo riu tingiumagare mugitinda guku na ndi Ndo sasa fomu ya kushinda milioni na shangwe A25. Ukitumia Safaricom unapata nafasi ya kuwa mshindi popote ulipo. Gatho muno makiria na riu tukiingira thiini wa iharo citu ni ati muingi na makiria mbeu njithi itura-ini ria Ndunduri gicigo-ini mbunge kia Bahati kaunti-ini ya Naikuru matinda murungano wa thayo makimenereria thirikari kumana na gwikururia kwa waki wa kiharo kia mubira itura-ini riri.
nĩ kĩharo kĩrĩa maigĩte kĩahingirwo mĩaka 2 mĩhĩtũku na itanya rĩa gũkorwo rĩkĩaramio ĩndĩ magakorwo makiuga gĩtikoretwo gĩgĩkwo ũndũ oro wothe. Nĩ kĩharo kĩrĩa maugĩte kĩahingirwo mĩaka 2 mĩhĩtũku na itanya rĩa gũkorwo gĩkĩambatirio ikĩro na makaiga nginyagia ihinda rĩrĩ gũtirĩ kĩndũ monete gĩgĩkwo. Na koguo mwandĩki witũ wa mohoro kuma kũrĩa mwena wa Naikuru Robert wa Maina nĩguo tũharĩrĩirie. Nĩ mũrũrũngano wa thayũ itũra-inĩ rĩa Ndũndũri gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati gũkũ Naikuru, mbeũ njĩthĩ magĩtetia gwĩkururia kwa waki wa kĩharo kĩa mĩkeo. Na yuthi ya Ndũndũri tũrĩ anogu pio. Kĩharo gĩkĩ kĩanjirie gũthondekwo mĩaka 2 mĩthiru gĩtirĩkaga. Muono nĩ muona kwĩna ndemu ndio kana nĩ thamaki tũrakera gũtegaga gũkũ. Bata witũ twendaga kĩharo gĩkĩ gĩkwo leveling nĩguo nake macoke kĩharo mambĩrĩrie gũthaka. Kĩharo gĩkĩ gĩathũkirio mĩaka 2 mĩhĩtũku na nĩ mwakĩona maĩ marĩa meharĩa. Anake rĩu macokereire njohi, ndawa no insecurity rĩu gũkũ nĩ ingĩhĩte. Nĩkĩ turonake matirĩ na gwa gũthiĩ ikeno ciao. Mbeũ njĩthĩ makiuga makoretwo magĩthiĩ kũraya na mũciĩ gwĩka mazoezi thengia wa gũkorwo marĩ gacũmbĩrĩ ka ligi ya FKF ya gĩcigo kĩa Bahati. Rĩu makĩenda kĩharo gĩkĩ kĩhingũrwo. Okorwo nĩ mĩbira yakwa me ligi-inĩ ya Bahati, ligi ĩrĩa merĩhĩire yo enyewe mahũthagĩra iharo ciene na gũkũ kĩanda. Tũtũrĩte tuthiĩte ofici-inĩ cia mweshimiwa gũtirĩ ũndũ twĩragwo. Twaririo kĩharo gĩka nĩ kĩa mami witũ. Fortunately ona mwaka gũtaurĩte kĩharo gĩkĩ gĩothe kĩihũraga maĩ, becoming a health hazard to our children tondu heho guku ni kundu kwa heho. Kumana na kwagaga guku riu mari na ikaya kuri thirikari nene na makiri utongoria wa gicigo mbunge kia Bahati makienda kuhikwo kwa waki wa kiharo giki riri mbeũ njĩthĩ aingĩ mari mambura-ini ma thigũkũ. Ithuĩ turenda tumenye kana nĩ thamaki twendagwo tuige maturehere thamaki tuige hau twambĩrĩria gũtega thamaki tene nĩ tene. Na Sunday takinyĩte no tũgũcoka haha makorwo matatũthondekeire kĩharo. Kĩharo gĩkĩ kĩanaruta ngũthi cia gabira bũrũri-inĩ ĩndĩ arĩa matigĩtwo icagi-inĩ makiuga gũthũka gwakĩo gũthimĩte ona iroto ciao cia kwambatĩria gabira kao. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inoro TV kuma Ndũndũri gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nĩ ngatho mũno makĩria na riboti ya Robert wa Maina nĩ gũkorwo gĩtũhingira mohoro maitũ ma themwe mangĩ nĩ wona cihanda wega thaa 3 nĩ rĩtwa rĩakwa Ngetĩka wa Karura wa Nyũtũ, nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui.